Nyani ngere. Thini na rage. Tuna mundu agirike kahonya Nairobi. Mumu utine munelege arike kana regeragia guo. Ni aregeragia guo at least nigetha onake gia korugari. Mutige iguru agothone kaheho. Reke mundu aregeragia guo arigika. Mundu agirike mumuongerere guo murekete ni muaga. Muoraga. Enda kuigwa handu ena karuhuo. Karuhuo no karuhuo. Arigika ahutio ona arigikite amenya uria gwaikaye na ku. Wigwa uciende hapo. Tiga na musibi we. Koguo athuri twivange kaundu-ini kau. Na Kenya kia jini. Yes. Tigwe ya thini. Tigwe ya thini. Please. Aona na inyatha ingi cio scroll ciandikitwo 50 cent. Tigwe ya thini. Tigwe ya thini proper. Nigetha tugikare wega. Inyatha kia cio ndo wa mbere. Tigwe ya thini. No iko hina gathi kansa no dikiui. Wa keri wina mbia muthuri hihagia kanyama kanuthutu kana gakiria kamutwe kana karori. Ne oru muno we muthuri ukigwa na ndo ya koroga. Yes. Ati kurwara. Kwihotithia. Tidungiria. Yes. Wali ya riu neti ni ukuhara. Kegwire utongari matigari manda. Wigua gete kuratuika ndagitari cia thi gukorwo ni mara maku ni maranyita ni ngaragu. Yo save bia. Ona amwe by the way membia. Yes. Ni ugati. Kafo yu turari horo wake hiyo takiri. Amwe membia. Akeyuma no dangiria akeyuma acio ni ukoraga nginya akigura soda ni convince agatonyera akigura soda akiri mundu yes ndia kura hewe urekiri oguo muthuri aturite anyuite cai wa 10 ke mukawa na mbia ako nginya na marori makua ndarugo marori ta mana uguo makua mahiga kimoko je ko gicoretwo ruhuhu na kiu kingi hungu okay riu aturite nyute cai wa 10 no muka ucio anyuaga ri ni hari cai wa 50 wa gibau na wa 10 kuma 2017 aturite nyute cai wa 10 no ndari amenya kiria gitumaye ati anyue wa 10 na oyo ni gikombe oyo kire gikombe ciothe ni ikombe cigana ine okay riu ndaga muthenya umwe arokira ogu araiga atiriri ni kwenda guthi kuria mwene mukawa niki gituma ukorwo kwenda cai wa 50 wa gibau na wa 10 na arakiroka araikaria mwene the amuria riu ni kuma 2017 ndurite nyuite cai wa 10 na ni nyonaga kwi andu manyua wa gibau na wa 50 ta ndariria guthiaga atia tigano niki areru uyu wa 50 ri cai wa 50 okwo fresh okay iria uri rima ng'ombe-ini riu karurugite cai ni urendagio ngirathi cai ki 50 okay uyu wa gibau ri ni cai uri uraraga ukaroka gwika atia okay hiyo okay andu na raithara hau arambia guthigina ararigwo atiriri aikorwo uyu wa gibau ni uria wakurara ri u wa 10 mwena guo wa 10 ri mukawa witũ to ni wona ni munene ri guitonga icerangaga riu gacai karia matigagia ri niko na wina mbia anyway andu ni matiga kwiyuma tiago yuma we uria karu na kuria tigo itangaire na ndire ndona mundu harite ni kuria nada na ungihana ni kuria nada urari o muthini bas koguo watiga kona tofauti ke tutanathie miario na Mheshimiwa Gakuya ni arigitie gukinya oringi tukwire na ihenya uria gwika nigetha uthake jeza sita urahinya star 675 hash ukarigithania namba ciaku na muthako uyu ni muthako takoragwo na maundu ma draw ni hau aya ketwambe tutigana manene magatheti-ini ya People Daily no tutarathi kwa Mheshimiwa ni kwenda gukwira atiriri na kaundu ona ko ke gatheti-ini ni kuri kambuni ici cirutaga wira wa wendia wa migunda ugaigua kambuni ta ici tutangathaga ici tugweta guku ni mathi magura migunda matinangia media si broti maguta gutinangia maruta wira ucio maruta wira wa wendia wa migunda kugura kwendia kambuni ici of course ni gukoretwo na maundu maingi megi andu kwenderio migunda riera migunda gutari kana mugundu akora mugunda mwagurire muri andu kadhaa maundu maingi kana ona ukenderio wene ona ni kwenderio wene maundu macio mothe makoretwo meho ni kuri na bill ya watho igi wandikithia wa kambuni ici cia wendia wa migunda mutaratara wa watho na mutaratara uyu wa watho ni uringite kuyukio ni MPs na hamwe na maundu maingi kambuni yothe ya wendia wa migunda nigetha iheo marua ma registration ni thirikari irutaga wira uyu wa kwendia migunda inerwo ni kuriha ciringi nuthu bilioni ati
na ndĩroria atĩrĩrĩ ona kĩũria nĩ rĩ ũtanathi na milioni 500 milioni 500 kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ deposit kĩũria nĩ rĩrĩ mũgũnda ũyũ gĩtinie njethete na no aka nĩ thirikari njetheire ona akĩrĩ mabatie mandĩhe tondũ nĩ ndĩramethera no andũ arĩa ũrenderia nĩau nĩ thirikari koguo nĩgetha ndũkahenia andũ a Ngai na ndũkahenia andũ a thirikari wambe we ũneane ciringi milioni 500 nao he andũ mathiaga makoya ĩka igĩrĩ agatinangia buroti weheria bara na kĩrĩ Ngai kĩrutaga inyanya kĩndũ inyanya koguo na tũburoti 16 yes na ũgakoraga buroti gaka 16 rĩ nĩtugona nĩ matu nĩmendagia matu nĩ ngiri magana 5 ĩthiĩte mũno nĩ 5 ona kũrĩ mendagia marindi ngiri 100 rĩa 20 yes koguo nathiĩte biũ ndetie mũgũnda ũcio wothe na akona baida rĩ ndakinyĩtie milioni 5 angĩona nĩ kĩndũ milioni 5 ekeheria marĩhi marĩa mangĩ yes rĩu mũndũ ta ũcio ndiũ arĩgĩkaga atĩa tondũ registration nĩ milioni tũmagana o ti tũingĩ tũmagana 5 kwĩyandĩkithia nĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha wendie mĩgũnda icio nĩ mekũruta mekuona ti nyingĩ haya mheshimiwa James Gakuya nĩ arĩkĩtie gũkinya mheshimiwa ndĩrenda gũkũgeithia nĩgetha ngũrie ũrĩa ũhana kuma kwĩrĩgana karibu sana mĩtambo-inĩ ya Kameme FM wĩ mwega mũheci mũno gatonyo wa mbogua eke thondekerwo kanyamũ kau o hanini tu o hanini nĩ thaa igĩrĩ gatigaria ndagĩka 11 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank I&M nĩ marakomenyithia atĩ wona wekinyia rũhonge rũmwe rwa kũrĩa gĩkomba Tatusete kana Naivasha ũhingũre account ũcoke ũmĩkĩre mbeca rĩrĩa account yaku kiumbe kana ya biacara nĩ ũraheo multi currency prepaid card o ũguo free I&M Bank on your side mahali uko tuko. Aya mheshimiwa rĩu tũgeithie nĩ tũgũkũigua wega thengio mũno gatonyo wa mbogua na matuko no maingĩ were kumara twĩrĩgaire no Kenya no ĩgithiĩte oro wega tondũ tũrakĩhihia ĩnĩ na twatiganire haha rĩndĩ kwarĩ riũa inene mũno gũtarĩ kinya mbura na ũkĩnjĩra atĩ tũhoka Jehova nĩgetha tuone irio nĩ gũkũhĩtana ngĩkora mbura nĩ ya Jehova ndaigire tũhoka Ngai nĩ gũkũhĩtana wanjĩrire atĩrĩrĩ twĩci mikakati ĩrĩa tũigĩte ngĩkora no nginya tũhoke mbura na mbura ĩkĩheanwo nĩ Jehova no tũkĩheagwo mbura mheshimiwa no mũhaka twĩbange uririkane no mwaka Jehova ndarĩtwakĩra ikũmbĩ food security rĩ ucio nĩ wĩra wa moko manyu sure koguo ona mbura ĩngiura muone kũmenywo na mũtwe no sawa koguo otherwise mikakati no nginya mwĩkĩre nĩgetha mwĩbange rũciũ rwanyu na ndĩkiuge bũrũri no ũgĩthĩte na mbere wĩtirithĩtie na nĩgũkoretwo mbara ĩyo ya ng'aragu ya nda ĩhũrahũrĩtwo hanini tondũ reke njuge mbura ĩyo nĩ yatũhe gĩtĩo yurĩte kinya ĩkaura Januari kinya gũtirĩ hau mũthia wa Januari gũtikiagĩte makunũ na gũtikiagĩte materere na gũtikiagĩte kindu mundu angiumagara ũguo aye gũcoka kaũndũ kanya nĩ kari ũtheri nĩguo yes no maisha andũ no maracaya marauga mbeca itirĩ rĩingĩra wega mĩhuko na tũkiuge atĩ ona kĩo kĩao no gĩkorwo kĩrĩo pati ya gũkorwo tukigacirithia muikarire angĩrĩkĩrĩa kĩramakia andũ aingĩ nĩ riboti ĩrĩa ĩrarĩ ya Central Bank tũrerirwo tu ona kwĩna mbura twĩharĩrie thogora wa irio no gũthiĩ na mbere na kwambatĩra na tũraheo mĩeri ĩno ĩtatũ atĩ thogora nĩ gũthiĩ na mbere na kwambatĩra wakĩambatĩra kwĩna mbura mũhecirĩ twĩke atĩa rĩu kwara mũtwambĩra nĩ atĩ thogora wa irio no wambatĩrire nĩ ũndũ wa mathogora marĩa thirikari ĩragũrĩra mũingĩ maĩtuka nĩ megũthiĩ igũrũ rotarũ agĩkorwo ngũnia ya mbembe ĩrĩ maciringi 4,000 ngwĩciria thogora ũcio no ũtũme ona mũtu mira ũrĩa ũrĩkinya ndagĩka ya mũico gũthĩa mũtu ũcio nĩgetha ũke bakara-inĩ wendio onake akĩhote gũkorwo atĩ no ahote kwendia mũtu na bei thĩ no kũngĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo kĩro kĩiganu kana maciaro maiganu ma irio na makĩria mũtu wa mbembe ũrĩa ũrutaga mũtu
indo ici cia mathukuma na kä no irime ngurumo-inä cia rũĩ no mbembe nä kå batara må gå nda mwarie tondå ina mbigä tå teithagia ä gä theri na no tå thä aga ä gatuä ka må tu koguo ä na wä ra må ingä må no wa kå rutä rwo na nä gå kå batara gå korwo gå kä gacä rithio maå ndå macio na ngiuge ona gå tigä thiä te hathara nene tondå må rä mi no njuge bataraica ya gwagwa onake na wakorirwo akä gwagå irwo nä mathogora ma inputs na kå rä handå ngä kiuga bataraica ä yo hihi ä gunä te o gakai akä thana mbä ria he karå gaka ke ngathä-inä ya People Daily kegia hunjia magä kaya atä nä mahenirio atä nä hena MOU hä ndä ä yo akä rä deputy president atä nä mekiranä MOU na akoiga mawä ra marä a akahe ahunjia aingä ra nä woä ndeto ta ä no ngirimiti nyingä cianakorwo cikä andä kanä rwo tondå na ngirimiti ta ä rä a yandä kanä irwo nä mugambe muigai wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu witagwo Raila Odinga ni tigangeithi ndonire ni ndiri kindu gya kuranairwo ndonire na ndakirwo thirikari no na hindi yo riu neno ya mapastor ndakirwo campaign team-ine no ukimenya ati andu ara mahoyaga iti ni magera na gikaro kia ikundi nyingi na tikundi ciothe tungiaikurirwo twiho koguo hingo gũkorwo nĩ kwarĩ mũbango ta ũyũ na nĩ gwaikarĩrwo thĩ na gũgĩtuĩka atĩ kwĩ ngirimiti kwandĩkanĩrwo nĩ ahunjia na atongoria no njuge ĩyo harĩ niĩ ndamĩigua oro tawe tondũ ndirĩ na ũmenyo wayo ndirĩ na ũmenyo wayo njiguaga atĩ merĩirwo nginya ministry ya ũhunjia cabinet ndikona kuga mũno no nao nĩ acerere mũno nĩ kwaria tondũ rĩrĩa makĩonire ciambĩrĩrie kũgaywo na makĩona kĩmwe gĩa iria nene mũno gĩakĩrĩ ta kĩu kĩa angĩkorwo nĩ harĩ kĩĩranĩro kĩa cabinet post ma PS nĩ mathurwo administration yothe nĩ yahana ta yatuĩka set up itĩ nĩ igairwo cia madirector itĩ nĩ igairwo cia board members na no mũrona mũtirĩ handũ mũrokĩra rĩ ngagĩciria nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩkaya mahinda macio itanathira tondũ ndireciria kwĩna irio ndigaru cia kũgaywo no tuge nĩ mahenirio tondũ niĩ ndona gũgĩthio harambĩ na harambĩ nĩ ciagĩthio nyingĩ mũno to tũkiuge hĩndĩ ĩyo nĩ ciakanjanire mũtũ wa mbere nĩ atĩ no makanitha no mateithĩkĩte tondũ ndigwĩciria he kanitha atongoria acio makinyithirie magũrũ mao makĩaga gũtiga kĩndũ na ũngĩgetha mwena ũmwe rĩ to nginya ũkĩgethe guothe na ngwĩciria kanitha no yende gũgĩkorwo hiyo nayo ĩkĩrĩ na thauti na kũu rũgongo na nĩ yarutire wĩra mwega ndikwenda kuga wĩra nderutire mwega no tũkũmenya kana nĩ yanyitanĩte kanitha yothe tondũ tũngiuga religion ciothe combined kwena union ya kanitha Pentecost na Evangelical ĩyo ndimenyete ĩyo ndimenyete ona ngũgĩciragia nĩ kanitha ciothe kinya religion iria ciĩtagwo cia Islamic ikĩrĩ combined no angĩkorwo icio no ndĩgĩciĩte Protestant na ti ciothe ona icio tondũ nĩ ũkĩona oiga nĩ Evangelical na Protestant so reke tũkiuge Catholic ĩrakĩoneka ndikĩrĩ hau na ndukĩrĩ na andũ metagwo Islamic no oneyo yakĩrĩ o gĩcunjĩ kĩnene gĩa makanitha na hihi kũgĩkorwo nĩ gwakinyĩte ndeto cia gũkorwo nĩ igũkinya igakururwo raini cigana ũna no wega kũmenya atĩ thirikari ĩno ngirimiti nĩ nyingĩ ciandĩkanĩirwo ona mwena ũrĩa ũngĩ no warĩ na ngirimiti ciandĩkanagĩrwo no ngirimiti iria niĩ ngũhota kũmenya mũno nĩ iria ciarĩ cia political parties tondũ nĩ kwagĩire kinya political parties citarĩ kinya ona citagĩire kanjũra ona no ciarĩ ngirimiti-inĩ na hihi imwe ciacio nyingĩ no ikorwo itiaheirwo kĩndũ na ngiuga no korwo makĩagire hihi no korwo kũringana na performance tondũ ingĩ ndakĩonaga ta andũ magayagĩrwo kĩrĩa gĩcunjĩ kĩao kũringana na performance iria mũkũheo tondũ andũ ta andũ metagwo ANC mecombine na andũ a Ford Kenya acio nĩ ndũĩ kwĩna ngirimiti ya 30% manderiva ona gũtuĩka matihotire kũnderiva no makĩhotire kwĩhũranĩra gĩcunjĩ gĩa kũhota gũkorwo magĩkũnja kanyamũ makĩinũkia nĩ ndonire andũ metagwo ta kĩama kĩa mũtua ona kĩo no ndonire kĩaheo gakeki na no ũrũkĩra ũrĩa ciagayagirwo kũrĩ andũ makinya nĩ tondũ nĩ ũkuona kinya paa ya kũrĩa gũgwĩtwo Kirithi na Mombatha no ndonire no yakĩheo gĩcunjĩ kĩayo na no ti ciothe cienũkirie tondũ ngĩtokorwo kwarĩ makĩria ma ciama 13 iria ciarĩ ngirimiti-inĩ ya Kenya Kwanza. Are you concerned Mheshimiwa atĩ kanitha maraiga nĩ mahenirio yet still kwĩna ikundi ingĩ nyingĩ ona Kenya enyewe nĩ mambĩrĩirie kuga nĩ ta mahenirio
mutu wa mbere reke kaundu gaka gakorwo ke a bit consistent tondu akenya maraiga anga nĩ twahĩngĩcirwo acio nĩ atongoria a Kenya nao nĩ mambia kuo nĩ tamahĩngĩcirwo reke tuge ti andũ othe mangĩkorwo makiuga matiaheirwo tondu ningĩrora agreement ciahanaga makĩria cio ũteti-rĩ icio no njuge ũngĩrora iria mũno tũĩ public ciĩkagwo public rĩrĩ no tuge gĩcunjĩ kĩnene nĩ andũ nĩ mahotirwo gũkorwo makĩhingĩrio mahinda mao mahitaji no ndakwĩra Kenya onacio cia ũteti kũrĩa gĩcunjĩ njũĩ gĩtiakinyire kũhingwo na gũkĩringana agreement yanyu-rĩ yugaga atĩa nĩkĩmwagĩrĩire kũrĩizi nĩgetha mũkinyie kĩrĩa mũrenda ona inyuĩ mũingĩ atĩ mũingĩ-rĩ mũingĩ-rĩ yakĩrĩ platform ya Hustler Nation na njuge kĩndũ kĩrĩa hihi Hustler Nation ĩngĩkorwo ĩgĩkaya ihinda rĩrĩ no ũkorwo atĩ maica macio ma mũndũ ũngĩ wothe wa kawaida makĩambatĩra-rĩ ona mahacũra no kwambatĩra marabatĩra hihi hau noho ingiuga atĩ baseline ya gũkorwo atĩ tondũ hatirĩ handũ nĩ separate uge atĩ ũyũ nĩ thogora wa mũtu wa hacũra no nĩ thogora wa mũtu wa median person no nĩ wa gĩtonga kĩrĩa kĩnene bakara no ĩmwe na wathi supermarket no ĩmwe koguo hacũra ĩrĩa ĩ harĩa thĩ wongerera magoti ma kĩndũ gĩgũtwo mũtũrĩre ta wa maguta ma kũhũthĩra marĩa marahũthĩrwo nĩ mũndũ wothe across the country mekũhutia kinya mama mboga ũcio mekũhutia kinya mũndũ ũcio wĩtagwo boda boda na gũtirĩ mũndũ gũkorwo agĩkuhĩrwo nĩ ũtũro reke njuge atĩ mechanism cia gũkorwo atĩ andũ acio rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa makĩrĩrwo manene ma gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩhũrwo njeki nĩ thirikari-rĩ ngiuga nĩ ngĩonaga rĩngĩ na rĩngĩ akorwo nĩ indo ta nyamũ cigwĩtwo Asrafadi nicio nĩ kirutaga wĩra no njuge atĩ onacio itirĩ ciakorwo ikinyĩtie ikĩro iria nyega cia gũkorwo atĩ nĩ digital lending gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkũhe mbeca njega ũngĩhũra biacara noru no andũ arĩa mahũraga biacara hũthũ cia kĩrathi kĩu gĩa thĩ mũndũ wa biacara ya kuma 1,000 gũcoka na thĩ ũcio rĩngĩ no enjoy mbeca icio no mũndũ ũrenda kũgũra stock yake ya kuma 5,010 hau harĩ ona struggle na ngĩciria tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga nĩ gũkorwo atĩ nĩ gradual no ngiuga nĩ tũkĩambĩrĩrie wega gũkorwo nĩ gũthiĩ makinya macio magĩcenjagio na makĩakomodĩtaga kinya andũ acio nginyagia rĩu almost mwaka na nuthu nĩkĩo ngiuga gĩkĩtwo gĩteithĩtie hasra ndũĩ wa mbere nĩ atĩ kũngĩkorwo nĩ gũkũgĩa na ndawa cia thibitarĩ tondũ ndonire nĩ gũkinya level atĩ andũ makorwo kwĩna health insurance no mheshimiwa ndoiga atĩrĩ tiga kwaria mĩbango ĩgoka ndoiga so far kĩrĩa ngiuga atĩrĩrĩ this has happened nĩ wĩkĩkĩte wa gũteithia hasra no nĩ wĩkĩkĩte twĩre nginyagia thaa ici ũguo mwaka na nuthu ũndũ ũrĩa ũngĩorota uge ũyũ nĩ wĩkĩkĩte wa gũteithia hasra o ũrĩa mwaugĩte gatonya wa mboga nĩ atĩ ndũngiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũrekĩka tondũ thirikari kĩrĩa ĩkaga ti gũtwarĩra andũ mbeca ciĩ baribari nĩ gũkirĩtaga environment nĩgetha andũ arĩa me thĩinĩ wa field icio magetahĩra kĩrĩa maragetha otherwise na nĩkĩo ndoria ũnjĩre o kaũndũ kanini kamwe uge this one wa mbere reke njuge andũ acio metagwo hustler nĩ makorirwo mehereirio mathirĩ ma CRB arĩa othe marĩ acuria ma CRB-inĩ mahinda macio no ũcio harĩ nĩ ũndũ warĩ progressive tondũ no kĩndũ kĩega gũkorwo nĩ wa gũcurũria kũndũ wakoretwo ũkĩmũcuria na blacklistio njuga no ikinya rĩega rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mĩbango-inĩ ya ona tukiuga uhoro wĩgiĩ kuinua maica macio ma hasora ona njĩra ndakwĩra ya kũmahotithia gũkorwo atĩ no ende 500 matekwaga no ende ngiringi metekwaga ona ũcio no ũndũ mũgima tondũ ũcio no thĩna ũngĩrora atĩ no korwo nĩ ũrĩa irio cia kũrĩa na gũtirĩ no wĩ handũ ũngĩthiĩ ũcurũrie na magana macio matano na moneke njuge system ĩyo no system njega tondũ nĩ koretwo ĩ available no njuge nĩ atĩ andũ matikoretwo mondete hihi maũndũ manene ma gũkorwo ma kũigua atĩ na kũbiru atĩ nĩ makinyũkia makinya kadhaa sawa reke tũthithie nĩ tũgũcokereria mĩario ĩno nĩgetha ona tũgĩcoka twĩyũrie ũhoro wa njohi ĩno ĩranyuo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ona gũtuĩka ningĩ nĩndaiguire Kajiado he mũndũ ũngĩ nake ũrakuire anyua njohi ici na ndinamenya wega most likely andũ erĩ most likely ngeciria ona kũu Kajiado no hihi no korwo no andũ mararia rũthiomi rũrũ ndimenyete no nĩ ngorora gĩkĩ gĩatũma atĩ gũkũ gwitũ njohi nĩkuo yacoka gũtuĩka thĩna
kiuria kini tukuyuria tugicoka thengero no kona ithu mitambo-ini ya Kameme FM na uririkane kambuni ya Betika kambuni ya guku bururi-ini nireka maundu manene kambuni ino irenda guteithĩrĩria timu cia macinani inyuĩ mwĩna timu kũrĩa icagi-inĩ inyuĩ mwĩna tũmathĩna hapa na pale inyuĩ no mũteithio nĩ kambuni ino ya Betika nĩ marĩ na mũtaratara wĩtagwo wa BNC na makoretwo magĩheana ũteithio wa nginyagia shilingi milioni 500 ici nĩcio makoretwo makiruta arĩ ta ũteithio wa timu ici citũ cia icagi-inĩ nĩgetha timu ici itigacoke gũtuĩka nĩ ciahuka macio na mangĩ nĩ baadaye thaa ici ũguo maya mohoro ma thaa igĩrĩ mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya thukuru rĩa wĩkĩrĩire ũtheri mwega wa barabara kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera mũciari mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo computer courses na thogora mũbacĩrĩre cera honge-inĩ citũ ta Kamwangi hakuhĩ na thoko Kiambu Petans Plaza Thika Mangu House na Kihanya House hau Equity Bank Roiro kũng'ethera main stage Gatondo kũrigania na Equity Githurai 45 na ũhũre thimũ 0705 050504 Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya Mũrathikĩrĩria Kameme Kameme nĩ kayo kamoinge Kameme nĩ mwakaigua nĩ twakaigua Kameme nĩ mwakaigua nĩ twakaigua mwakaigua matwĩra atĩa twaigua tũmeroka mũna tũigua tũiganĩire Sodo Kameme ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ Huku ito Gatundu ni gukoretwo kwenda uhoro ucio wa kwĩita kwa andũ anini. Hii serikali ya Kenya Kwanza ni Trans Nzoia peke yake. Hakuna kaunti ingine Kenya hii na CAS zaidi ya moja. So I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mujipange nyuma ya hivi viongozi wenu. Kwa hivyo wale wanasema nataka kutoa watu pale to expand town. Hiyo kitu ijatekelezwa bado. Uma uigiririku no shaba kuri na jama ere na itanya ria kugumia kigena gya thibitari wa Gatundu level 5 Governor Kimani wa Matangi kwanirira na igongona ria mathiko ma atumia aria makwirire mutino-ini wa barabara Subukia Naikuru ni mutho wa rucio Ndaireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa igĩrĩ na nĩ cia rũcinĩ we mwega njĩtagwo Dan Wainaina kuri na gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maranyitanĩra na maabitha a ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũbora kugumia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 800 kĩrĩa gĩbatiĩ gũthukĩrwo thibitarĩ ya Gatundu level 5 o mwaka. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa governor wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi akĩaria kanitha-inĩ wa Oasis of Hope Gatundu ya mũhuro na kũrĩa atarĩirie ũrĩa akoretwo agĩtindĩkĩrĩria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rekererie kĩgĩna kĩu kũrĩ thibitarĩ wa KU Referral ũrĩa ũkoretwo ũkĩramata thibitarĩ wa Gatundu level 5 ĩndĩ nginyagia rĩu gũtirĩ kĩgĩna kĩrekereirio. Governor wa Matangi arauga atĩ thibitarĩ ũcio ũrĩ na mũhĩnga mũnene wa gũtangĩkĩra arwaru nĩ amu ndũrĩ na macini cia gũthima mĩrimũ ngũrani. Na andũ arĩa mandakarĩtie na andũ arĩa metagwo Ministry of Health nĩo mandakarĩtie tondũ ndameta ndamoririe mbeca nĩ mwandĩkanĩire agreement na kaunti ya Kiambu ati ni muri nengeranaga milioni 800 oro mwaka na thibitarĩ gũkinyia level ya Gatundu yagĩrĩirwo kũheo mbeca cia national government tondu ithondekaga andu a kuma Uganda mundu wa kuma Murang'a mundu wa kuma Machakos othe nĩo mahioraga thibitarĩ ĩno. Thirikari nene kiugo matirĩ tunengeraga mbeca icio ithuĩ mareneaga Kenyatta University na makiandĩkanĩra agreement. Niĩ ndametire ngĩmoria mbeca cia thibitarĩ ĩno tondu tutirona maundu maria mwĩkĩte. Mbeca ici ti ithuĩ tunengeragwo nĩ mwandĩkanĩre nĩ nyumu mũreneagwo na ngĩta nginya minister na ngĩthiĩ wabici yake na ngĩthiĩ wabici ya PS wĩtagwo Mr. Tum the permanent secretary ngĩmoria mbeca ici cigũkarĩ makĩnjĩra tũhe time twambe twĩcirie nĩgetha tũbange mũtaratara mwega tumenye mbeca icio nĩcio cigũraga macini ici cigũkũ no tondũ cierwo abai mweterere nĩgetha ciũke nĩgetha twambe twĩcirie ũrĩa mũgwĩka rĩu we wĩ governor tondũ mbeca ciaku nĩ kuma thirikari ĩrĩa nene ndũrĩ nacio ti njũku.
Gavana wa Matangi arauga ikinya ria maabitha a ministry ya ugima wa mwiri gwikururia kurekereria kigina kiu nirahaka ndoro ritwa ria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ona thengia ya wiheani wake wa kurungireria mautungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu. President Kim okire kinya wabici tukeria nake akijira reke tubange governor tucarie dawa tucoke tucarie machini nigetha twikire no andu amwe meko thiini makanyitana na nginya na teti na ngimena mibango ya kuya mbeca nio magiririe mbeca ciko ciukite up to today riu nituninete mwaka mugima wa bici mbeca ciaguko ciguku na wabata ni atirire andu agatundu nie ndire governor wa guthi gikombaga ngihoyaga mbeca nie ni njui kwibanga machini cio kwa majirite matirarehe ingi nacio guku na nikio ndiratangathire ira before this week is over twike mathabu mange machini ni ngurehe icio cia kuhura guku ciothe matare thiko ithano nginya Friday gako ndicirehete machini icio guku ciothe ndiciekire na wandu a siasa tutige horo wa siasa kana tugo andu itu murimu ndwendaga siasa murimu oka ni woka. Mwena-ini wake Gigi Murege uria niwe muikariri gite wa bodi ya thibitari wa Gatondo level 5 augite ati makiria ma ciringi bilioni 2.4 ni ibatie gukorwo ithukeirwo thibitari ucio ende kigina kiu kirikaga mihuko-ini ya andu kiumbe. Ingiuria atiriri 2.4 billion ni njui ni budget ya development ya county yothe ya Kiambu ihetwo thibitari ino no ithuĩ macini wathinire no wathie ku gutire kundu nginya thitima tutirari umuthi ni njui twina oxygen plant irahe gutire na thina wa oxygen na ni njui governor maundu mari maingi na no guthie na mbere kumaruta no reke ngwire twakorire mathina chungu mzima ti dawa ciingiraga na ngari iria ingira uguo ikoimira nacio. Na muthia mitha ya kuririkana atumia atano a kiungano gia CWA a kanitha wa Gatoreki wa Gaitega gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo na aria makuire mutino-ini wa barabara mari hamwe na ndereba wa ngari iria ya makuite nirinatabanirio muthe wa ira mbere ya mathiko muthe wa rucio kiumia giki. George Kimani mwandiki wa mohoro kuria kaunti-ini ya Murang'a aratiriha mohoro maya na riboti ino. Atumia atano aria mahurukire kumana na mutino ucio ni Jacinta Nyarua, Masewaithira, Veronica Wambui, Jenny Njeri na Jane Wanjiko hamwe na Francis Manyeki uria ni ndereba wa ngari ya matatu ya MTN Sacco na iria ya makuite na iria yahuranire na turera ya kuite muthanga ituri-ini ria Marina hakuhi na tauni ya Nairobi barabara-ini ya kuma Nyahururu guthie Nyeri hindi maumaga mahoya ma o mwaka ihori-ini ria Subukia kaunti-ini ya Naikuru na kuri muthenya wa ira mitha kana igongona ria kumaririkana ni ria tabanirio kanitha-ini ucio wa Gaitega muingi hamwe na atongoria makenyitanira na andu a family cia atigaire acio kumomeriria. Atigaire acio ni mataririe ta andu mararutire wira-ini wa Ngai guku mubunge wa Kiharo Ndĩrĩ Nyoro akiuria andu gucakaya o hamwe na kuhoera kuhona kwa na ihenya kwa atumia aria marathie na mbere kuhonia nguraro me thibitari na angi micini yao na kunyitirira andu aria matigitwo ni endo wao kuria ningi aratongoririe harambe ya kungania mbeca cia kunyitirira family ici. Hari na micii itandatu iria tigitwo no tumwirire Ngai athie na mbere na kumuhe thayo all the families na kwa hivyo the entire Gaitega na pia parish yetu na pia diocese yetu. Na yuta njira ya kunyihia na kuhukia mitino ya barabara seneta wa guku Murang'a Junior Toreti rũhonge rwa NTSA gutigirira ati ni rwathurima ngari ciothe iria ci mabarabara-ini ni marabatarana no gwe chairman undu gitu Simon agweta ni marabatara kuhonio kana kugera process ya kwaririo nigetha mahote kuhona ngoro na meci handu-ini hake nake murugamiriri wa atumia guku Murang'a Betemaina na mubunge wa Mathira Eric wa Mubi maikitie ritana kuri thirikari kunyitirira family iria itigitwo ni atigaire acio na oho kumateithĩrĩria mibango-ini ya mathiko wenda tumĩrĩria atumia aya na athuri aya na ndĩmwĩre Ngai nĩ ekũmũhe hinya. Poleni sana. Tuone kama kunaweza kuwa na uwezekano either ministry ya health ama ya transport isaidie hao ambao wamelazwa katika hospitali kwa upande wa bills na ili hawa watu wasikuwe na mzigo sana ya kulipa hizo hospital bills. Othe atandatu makahurukio muthenya wa rucio igongona-ini ria mitha ria hamwe thutha ucio mere atigaire acio ithie ikahurukio micii-ini kwao guku nao anake na arume a itura riu makigayania ikundi ithathatu niguo kwenja tuburi haria mere yao ikahurukio. Kameme FM kuma itura ria Gaitega wodi-ini ya mbiri guku Kiharo ritwa riakwa ni George Kimani. Aikari a Murang'a ni ngatho ni gututua ceceni hotani mangi mohoro ciahanda thaa ithatu rucine. Njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704
111-555. nä ihinda rä a gå tuga hotania mahenya marä a marä kia gå thira namba ĩmwe John wa ihenya we ndå rainũkia ona kä namba 2 nä Peter Ndũhiũ onawe ndũrona ona kä å tå geithanä wakinya kwanyu wa mũico å rä a wa vuta mkia nä Jeremia Cece. Congratulations we nä å rainũka na kĩondo kĩa mbeca. Oguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mũthako wa vuta mkia. Tigiti yaku yakorwo nĩyo ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ ũkehotanĩra mbeca no karĩhwo hau kũhĩtũkĩra M-Pesa. Hihinya star 675 hash ũcoke ũcagũre vuta mkia. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũrenda kũingĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100 na ciringi 1000. Rĩkĩrĩria na gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa ũmenyithio tigiti yaku ĩ namba cigana. Vuta mkia, shinda pesa. Thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkĩre BCLB number 895. Thukuru ũrĩa ũngĩthomera gũkũ bũrũri-inĩ wa High Standard ti ũngĩ nĩ Petans Driving School and Computer College, arĩa nĩ ahotani a ngerenwa ya Road Safety Award nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Na rĩu Petans Kenya nĩ tũkũreheire hongera special offer ya 30% discount ya kũhotithia arutwo arĩa mararĩkirie form 4 kwĩgwatĩra kothi ya ũtereva na kompyuta. Nayo tũcerere Kiambu Petans Plaza, Kasarani hakuhĩ Equity, Nanyuki, Mwea, Embu, Naivasha, Kitale, Gilgil, Engineer na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. From Watamu, Kilifi and Diani. Samaki kama huyu humpati kwingine. To Naivasha, time is money. Ama money is time. To Tatu City. It's like tuko Soma juu. I&M Bank has opened 8 new branches in Watamu, Kilifi, Diani, Tatu City, Saifi, Karen, Naivasha, Gikomba, and Isli. Na bado, bank to M-Pesa ni sare kabisa. Come bank with us today. I&M Bank, on your side. Mahali uko, tuko. Nĩ ihinda rĩa gũtuga hotania mahenya marĩa marĩkia gũthira namba ĩmwe John wa ihenya we ndũrainũkia ona kĩ namba 2 nĩ Peter Ndũhiũ onawe ndũrona ona kĩ ũtũgeithanĩre wakinya kwanyu wa mũico ũrĩa wa vuta mkia nĩ Jeremia Cece. Congratulations we nĩ ũrainũka na kĩondo kĩa mbeca. Oguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mũthako wa vuta mkia. Tigiti yaku yakorwo nĩyo ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ ũkehotanĩra mbeca no karĩhwo hau kũhĩtũkĩra M-Pesa. Hihinya star 675 hash ũcoke ũcagũre vuta mkia. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũrenda kũingĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100 na ciringi 1000. Rĩkĩrĩria na gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa ũmenyithio tigiti yaku ĩ namba cigana. Vuta mkia, shinda pesa. Thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkĩre BCLB number 895. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Petans Technical Training Institute, ngĩaranĩria na mũciari wa Limuru na Nakuru campus. Nĩ tondũ warĩa mũkoragwo mũrĩ busy mũgĩethera ciana cianyu. Ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwana waku atigwo mũciĩ, akoragwo akĩnyitana na thiriti cia gũtũma ate mwerekera. Mũrehe gũkũ kwĩ njorua cia mathomo tũmũbundithie kothi cia moko cia kũmũhotithia akinyanĩrie matanya make mũtũrĩre-inĩ. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro hakuena Stage, Kayole opposite Naivas, hũra thimũ 0707 490 390. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Lake Naivasha Institute of Nursing Assist Naivasha Institute. Wenda gũthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver ũka Lake Naivasha Institute. Ũyũ nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa ũrathomithio nĩ lecturers qualified. Lake Naivasha Institute nĩ twethagĩra arutwo attachments mathibitarĩ-inĩ manene gũkũ Nyairobi na Kiambu, na arutwo aitũ ma graduate nĩ mandĩkagwo mawĩra gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Ũkothomere kothi cia Nursing Assistant, Counseling Psychology na Perioperative Theatre Technology. Na no ũke campus citũ Western Campus, Ridge Camp Towers, Mountain View, kana City Center Campus, St. Ellie's House opposite Supreme Court, kana campus itũ Jarothedegwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu. Na no tũhũrĩre thimũ 0702 665562. Aya, karibu tena, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Tũgacokia ngatho mũno nĩ ngwatanĩro yaku nũmu na thengio we ũratekĩria SMS ũrikane namba itũ nĩ 20018 20014
No ririkane haha no tugukorwo twikunegereria mbeca turi ona mbeca tugukorwo tukineana ithaa-inĩ rĩrĩ mũtaratara ũyũ twĩtaga wa Dumũloto. Haha nĩ harĩa twenda gũkũmũrĩkithia thendi nĩgetha ũgĩikare wĩ sete nĩ wĩbangire. Kwĩbanga nĩ gũikia ciringi kuma 50 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ũririkane nĩ 919155 919155. Haya. Ndio tutitwena mundu na thimu na tuko tugikogwo baadaye no reke twambe turikiririe na Mhesh tugithi na mbere na mĩario itu na thaici ndira twambe twali maundu megiĩ icio kia Mount Kenya mheshimiwa karibu tena no ndo mwegiĩ Mount Kenya ni uhoro wa njohi of course to Mount Kenya gukinywa njohi ndiraiguire guoka ni absolute volumes no gwikorwo miene ĩmwe ta yana kũrĩa South Nyanza no kone manyua njohi nyingĩ gutukira no anga guku anga ni kwa andu magikuaga gukira kuria kungi guku ni kuo koraga kambi andu ni matwikire igege maikarite oro guti undu marahota gwika Johi ndatigite deputy president oiga kuhura no nayo ginye thire view ne huke view nani kaundu turamu support muno negetha gakinyanire no ugakoneka gatie karakinyanira ogwiciane kikigiragia undu uyu kinyanire Mhesh. Thank you muno na goda gurikiria debate tu muna hobere na tume hau jugi ati tukira uhoro wa kiria tugiga hasora ikinyirwo ni gutaru hasora ria yaban yo ne hutitio ni maundu macio mere ndagweta no ni kuri hasora ria koragwo kuria ruro na muno makiria ria koretwo ikoragwo ikiri urimine no ngiro urimire ke jugi ati ni murore wega tondu ugicuriria kuria kurari na mathina makahwa go thirikari ne koretwo ikitie gicunje kia bilioni ta 4 cia kugeria kubacirira murimi ucio nigetha hote gukorwo agikunyukia na mahinda na mbeca icio igaraga thĩinĩ wa kamĩtĩ yakwa koguo nĩ confirmĩte atĩ kinya mbeca already nĩ disseminated na nĩ nginya kũndũ gũkorwo andũ metagwo KPCU nigetha ikinyĩre ikundi icio ciĩ nakuo ũngĩrora kũrĩa gwĩtagwo kwa igwa nĩ marakorirwo mawĩthĩrwo mathirĩ ma makĩria ma bilioni 119 na maracoka mbunge ĩramahĩtũkĩria bilioni 1.3 na mbeca icio nira dismento nyamushitagwo sugar factory icio ciothe sugar factory thano kugeria guciriva na kuri arimi aigwa directly aria maraturite mbeca ciao inyitetwo migwatene ni ma factory macio ma miringi yayo gawa macio no makinya mega tondu no horo wigie wa kuriuki uchumi na guthairira hasure tondu no murimi ucio ndikimutara handu hangi ngumutara o hau ruigo-ini rwa mahasura na gicoka njuke mweno wigie Johi Johi ni ukombo munene muno tondu Johi thina wayo ni ati yatwikire yaku handu gwe Johi nomo iri nyuagwo Johi ya kawaida ona thuririria twagimaraga ni ndakuria baba kinyua Johi na baba tikuga ati akoretwe muthini ari mundu wina indo ciake na ndahurunjaga indo ciake na ndacihurunjire astigire indo ciake iri okuo na ni ari munyua Johi cia karuvu na juge ono muthi Johi no ukorwo kwina Johi no Johi igituka Johi ya gutuma ko no nywe Johi no rute wira no Johi re yokaga kwanza Johi tagwa second generation ero ne Johi yako hakura andu itu hiyo na Johi igici iciokaga irugitwo na nyamu citagwo ethano Johi cia gutia andu maitho Johi cia kuraga andu koguo andu itu we andu makinyire magituka merciless magituka ati bata wao ni mekira bia na igituka mbeca ina ni ciakira kinya uri ungihota kuhe gitio kia muoyo wa mundu wakorwo ati mbeca ni watuika ni wacitua ciembere ya maundu macio mothe nduramaka gatonye anyua kana ni ekorala muoyo kana ni ekorala atari maitho wewe fatano we mbeca cio wikire muhuko na ucio ni horo ingiuga ni ukombo munene muno hari andu itu andu acio ri ni ndigimakuo undu ungi no ndimakuire level ya dola metagwo mandras tondu muragani ni muragani ona ojirere othe uragani nayo koguo nake ni ndigimakuo undu ungi mundu urahe andu thumu manyue thumu na andu acio manyua thumu nduna thina wago wikire mbeca muhuko menda gukua makue it's unfortunate na juga thirikari ni ikirite kio muno na makiria mundu gutwa deputy president ni akoretwo kinya ikali shuffle ya andu metagwo commissioner county commissioners ni na mausies ni ya bara no hota kuhurana nao to bara no hurana a combined effort kindu gutwa multi agency na no muhaka tukorwo na county commissioner hau mausbidi na mausies na tucoka tukoroho na level ya administration ko ikuruga kula kinya cibu mwene tondu utiri Johi nyuagwo cibu atoy na gutiri handu ahendagio drugs ati cibu atoy kana mundu wetagwo muborithi atoy andu acio othe ni moitu icio kana deni icio ciothe na ingienda guthira
andå acio no mangĩcinina no thirito ya gũkorwo atĩ nao mathondekire hau nĩho marĩgĩraga gĩcunjĩ gĩa 10 acio na nĩo macetaga andũ acio mendagia mamenya kwĩna operation ahoragĩrwo gathimu nake ũmũthĩ ndũgakwĩrĩa ndũgahingũre ũthiĩ piu mũndũ no tuna operation tondũ acio rĩu thĩna nĩ atĩ ĩyo nĩyo tutaga total corruption na ĩgakorwo atĩ agency icio cikoretwo hetwo ũigĩrĩri ũcio wa kũhũrana na mathĩna ta macio igatuĩka compromised na wĩra wa njohi ũkahotoma koguo niĩ ndĩreciria discipline andũ acio metagwo macibũ arĩa mekwo mwena wĩra ũcio nĩ mainũke matransfer mũndũ nĩ ainũke arĩ mwena wĩra ũcio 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 ũrĩa wĩ gĩcigo kĩu ũtirĩ bata wa kũmũtransfer wĩra ũcio wa mũrema agĩre kumagara na nĩgetha kuoya makinya megũtũma andũ metĩkĩre kũruta mũingĩ wĩra no tũgũtuĩka atĩ wĩra waku nĩ kũrokagĩra ciringi waroka ũragia hwainĩ wainũka naki rũciũ atĩ wĩra nĩ gũthondeka atĩ we gwakia ngone deni cia njohi warogota mbeca cia deni 10 ũkamenya nĩ wakinya ngiri ciaku 10 kana 20 we wĩ sawa no ndũramaka arĩa megũcoka moragĩrwo kũu nĩ deni icio you don't care ũũ nĩ tũkũbatara kinya arutĩra arĩa mararuta wĩra ũmũthĩ administratively honge-inĩ icio ndagweta andũ acio madisciplinwo maorwo makinya matarĩ magwĩkwo transfer wĩra wa kũremana waheo wĩra na waremwo nĩguo ndũgatindu ũgĩthaithwo we wakinywo nja tondũ kũrĩ na andũ gatonyo wa mbũguo agima nega no matukana rĩu rĩkorwo kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe rĩu ũrĩbatithagio othe marĩtwa na kuga ũrĩa waremererwo nĩ wĩra ũcio nĩ akinyangwo nja nĩgetha ũcio ũngĩ ũrahota kũruta wĩra aheo mweke wa kũruta tareke twĩyũrie nĩ kũrĩ andũ maroigaga of course ũngĩona mũndũ ũranyua njohi gĩkĩro gĩkĩ nĩ mũndũ tena mwĩhoko wa rũciũ koguo nĩ mũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩ ehereire mũndũ desperate ndũkuona karĩ ithuĩ rĩmwe twĩta society twĩta thirikari tũratwarĩrĩria andũ aya amwe kwaga mwĩhoko na manyue njohi ici tondũ mũhiano ũyũ nĩ mũndũ ũrathiaga na nduthi vetro nĩ tuongerera bei yakinya atĩ nduthi ĩno araneagwo athiage nayo tondũ ti yake akona tũbeca twake na akonera mwene nduthi wĩra mũndũ ũcio ndangĩhota kũruta wĩra ũcio rĩu nĩ acoka mũciĩ aya nĩ andũ arĩa Kĩbakĩ okire akĩrehe gĩkabu-inĩ kĩa andũ arĩa meyonagĩra tũbeca rĩu andũ aya marehetwo gĩkabu-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa bei ĩrĩa ĩho ya vetro na maũndũ ũrĩa mahana ona nduthi gũgĩcigũra anyway andũ aya nĩ wĩra tũrabuta ĩno nĩ thitima ĩkoretwo yongererekete na ĩkongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno atĩ kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ngiri ĩmwe yagũraga uniti 64 mũthenya wa ũmũthĩ ĩragũra uniti 25 nĩ kuga mũndũ ũraruta kawĩra gake ka welding na kawĩra ga salon kawĩra ga kĩnyũthi mũndũ ũyũ ũreyonagĩra kanya mũndũ ũcio ndangĩhota kũruta wĩra rĩngĩ especially tũkĩaria gĩcigo-inĩ gitũ kĩa Mount Kenya kũrĩa gũtarĩ na mĩgũnda mĩnene ya kũrĩmwo nduthi thitima nĩ indo igĩrĩ cia bata mũno nĩ twakĩongerera ndũkuona karĩ ithuĩ tũratũma andũ aya manyue njohi tũmagithĩtie wĩra wa kũruta wa mbere no njuge atĩ ngarama ya maisha no icũngĩrĩre gũtuĩka ya gũtũma andũ gũtuĩka nĩ matuĩka swayed na matonyerera macohi macio no njuge ona njohi ũyũ ndĩheanagwo bũrĩ yumaga mbia koguo rĩ njigua ya 50 mũndũ angĩkorwo nĩ arĩona igana rĩake rĩa gũthiĩ gũcina kĩni rĩ katakĩamba rĩ handũ ha ũkĩamba gũtuĩka atĩ desperation yatĩ no wambire kũnyua ũkĩũrage tondũ ũngĩkĩamba kũrĩa rĩ ũgĩcaria cia kũnyua at least mũndũ wĩna hinya wa mwĩrĩ tondũ thĩna ũrĩa mũnene njohi ici manyuaga mũndũ ndeciragia kĩgĩkĩragwo kanua na njohi ndĩrĩ yatuĩka thubu na gũgũgĩciria maũndũ macio meho merĩ na ona tuge ngarama ya maica rĩmwe ĩrĩa yagĩrĩ kũrorwo na njĩra nene tondũ nĩ atĩ bunda yakĩrĩ onogu na kũnoga kwa harĩa bunda yakinyĩte kũnoga nĩ yakaĩte na mũrigo wakĩambatĩra mũno naguo njugire kĩambĩrĩria atĩ hustle ĩyo rĩrĩa wongerera ngarama ya maica ona wongerera maguta kana kĩndũ kĩngĩ ndũramũseparate tondũ maica make ndũnauga betũrũ ĩno nĩyo ĩrĩgũragwo nĩ mahacũra na thogora ũyũ na thogora ũyũ na andũ arĩa marehota thogora nĩ ũmwe in that particular case gũtirĩ maica ma hacũra na maica ma mũndũ ũcio nĩkĩo njugire athiĩ kũgũra mũtu arĩtonya thĩinĩ wa Naivas na bei ya mũtu ĩrĩa ĩrĩgũrwo nĩ Gĩtonga no bei ya mũtu ĩrĩa ĩrĩgũrwo nĩ hacũra ĩyo ngakiuga atĩ hau harĩ na gap na kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ thigari kũrora ona
makoro maica meguru muno korwo mechanism iria cingihota gukorwo ati no itume gutuma thirikari yo magoti macio erenda no iguithagwithie ikiro cia muturire no kiuria kiria kiha murega gwika maundu ta macio bunge niki mheshimiwa ondu akakote ne vetro to ikinya guko yakinyire mwathire mukiuga igoti ria VAT kuongererwo na double it's okay utwambere reke tuge gatonye maundu mamwe no mekekaga na no meko for duration of time kwina hiki kiro murenda gukorwo muku achieve no tikuga ati finance bureau ekuo mwaka uyu niwe gukorwo next financial year ni gukorwo na o mwaka ona na budget yaguo ukorwo na finance bureau yaguo koguo aikorwo ne maisha kurigana na maikara utore no ko rituhiria andu muno nikero na kinyo mothe committee ya finance no ira gari na mbere gwika amendment thini wa finance bureau nigetha kuria ikariria andu muno gukorwo gukihuthahuthio na ndreciria ati tondu maundu macio mokanire makindiritwo handu hamwe uguo ta nyungu riu thutha gukorwo ati kironda ni kinenehire kamiti oroyo niyo hetwo wigiririki ni nyamu standing orders na juge ati ihinda riri ni makoretwo magika nyamu icio cietagwo public station na korwa kuria mathina maiguru muno na nigetha biro ikorwo kwa amendment gukorwo maisha makihutha huthani aya tugucotheria tu no kurathi na mbere no ne kugura tondu nyumu itikira tuhanjiririo watonyo wambo uguo ni kugura atiriri mbere iko sawa ni ndona ndalili ya maundu mega ati tondu uria turathi tutangicenjia makinyari na kuoneka turi arime twa kuinukia ri magoti mangiona mathie mawira-ini ni ndigwicira ni tuko tugite njirere njuru no gukorwo ati turute wira tucoke tugoka ndamani maria bako hindi ya moi mbeca igakorwo ni rogotirwo no kirire kana kio tarona aya tuke gicigo kaundu kangi kegi Mount Kenya ndeto ino ikoretwo ihoya o KingPin na ica ikuhiga ikorwo ni hiuhite muno na ni ukuigwa MPs magicemania na makoiga uria tureciragia niwe wigite-ini kiria kinene muno gia githirikari deputy president makoiga afca ona tutikwenda deputy president riu ona turecia ni abati gukorwo akiigwo thi tugikinya mwaka wa 2027 mundu atwenda ni riri nyoro kaundu gaka gatuika ni ta ga kuhandwo nigetha Mount Kenya muthiane ni urecia ni kuhandwo karahandwo kana karauma ha wambere wambuguo tondu ndeto ci njira uciaria hindi ingi na ndireciria haria tukinyite riu mutego hi ucio urari mbere itu ni tukoretwo twi mbere ya mutego ya naguo ndungiuga hatirari tondu wambere ndui ndia ni wikio ikagio muti na ndui mundu ikagia ndia muti one haria uri kukinyite na ndigiciria hi mibango kana meciria ma muthemba ucio maikorwo marariho njuge response iria andu akirima maroire ni quick response ndierikagio mutino na njuge ati ndikora gucira muno kuria muti uroimaga no hindi ciothe gatonye ungiona ndogo ukamenya he mwaki wa mwaki tondu gutiri hindi ndogo igikorwo irakiuma handu hatari na source hau ri no nginya ko he mundu hurire kibiriti kana akorwo he mwaki ugiakirio wa muthemba wothe nigetha ndogo yoneke na njuge ati gicunjĩ kĩu gĩa gatagatĩ nĩ kĩrarĩ na ũgwati tondũ gĩcũthĩrĩria hararĩ handũ harakinyĩte atĩ o kaunti ĩgakorwo ĩna mũsemaji o kaunti ĩgakorwo ĩplantirwo mũsemaji ukarora ko nĩ Kĩrĩnyaga ũkona kũu igũrũ ukarora ko nĩ kũrĩa gwĩtagwo Tharaka-Nithi ũguo kwĩna Kidiki ukarora mũrĩmo ũrĩa wa Meru rĩu hakĩrĩ na mũndũ wĩtagwo waziri wa Ngirigaca wagĩthiĩ ũguo ũgagĩũka ũgakora Nyĩrĩ ĩtigĩirwo deputy ũgagĩkora akorwo nĩ itũũra ta ria Embu rĩna governor ũgagĩkora kũndũ ta gwĩtagwo Mũrang'a kwĩna Nyoro ũgagĩkora Kĩambu ũguo ĩhana ta ĩna mũndũ wĩtagwo majority leader twagĩthiĩ ũguo no twakiririe center icio ciothe rĩ so urecia kaundu deliberate ga gwika ndarora ũguo rĩ it was a political deliberate mission nĩra rĩa kũikeni mũndũ ũcio incumbent nigetha gutinia DP magoro nigetha at least gukorwo gutiri na mundu ucio gutiri na mũsemaji ũmwe wina rugari nikio rĩu gwakorwo ati na muthenya ũmwe ndarorire ngiona hau hena ũgwati mũno tondũ ĩmwe twathire icera rĩa Kĩrĩma gwakorwo gwĩ kũndũ billboard ciĩkĩrĩtwo guo othe wĩ karibu na billboard icio irakaribisha munene no David Eja ndarĩ thĩinĩ wa billboard ĩyo warora wakiona nĩ mũndũ ũcio wa kũu
na munene iyo yakwira atiri guku political statement irakwira uri uraroroka munene guku short ni kuga ati guku host ni ngania koguo nona wamba wathondeka ati mutikire magio the host ti umwe to billboard ni ciatiga mundu ucio uma main host eja ya billboard political statement yakwira there was that kind of a motive ya gukeria utinangia kirima na icunjĩ icio na koguo ari ku weekend incubant icio wikuo na njuge ati ngenetio muno ni kinya rero to na leadership ya kirima tondu kima ni kiarigire guthii njireo na kirima oraminio atongoria ndaga atongoria tondu thina na munene ndukoragwo na andu na metagwo followers followers magathutha atongoria to atongoria nio mendagia nyamu citagwo indicators kana messages okay ekegoria uroiga ni kiaregire ni mucemanio wathirwo kana wamenyena kirikirima ni kiaregire ati undu ucio ni wathira ugira haria mwaki ucio wakirio ri ndwakirire hau says who tondu ndakura atiriri itondu nikulega gikiro kiuria kiari kiharu na aria mari andu akirima mari atatu aria manyitire uhoro ucio mbaru okay na mubunge wa Gatundu ya Rugongo North na mundu to senator wa Murang'a na mubunge wa Gatanga acio ni andu na maririe very authoritatively na maiki o mundu akigota sentiment ciake no ngora hi motive ire hariho yari ya gwakiri mwaki ucio oererwo na nigetha upiki ugithereme thiini wa kirima no mwaki ucio ndwatheremire koguo niguo nani andonire andu agwika atia akuyukia okay na njuge last Saturday igongona riria kuria Kenyona ndari cuthiririo uguo ni taria kunikire uhoro ucio uhoro ucio gituika ukorwo hitukitwo na mahinda na njuge tikuga ati kuri mundu ungigiririo ukorwo ena ambition ciake na no ni wega andu gukoragwo makirizon ta andu marona haraihu na gwiciria ati mungitikira kuingira mutego-ini ni gutaithika mugutaithika inyue ka ni kwinina mukwinina tarekegorie Mhesh o ti undu urekeka rita ria mbere last year kindu mweri wa mugwanja ni kwari no ndu uyu na hindi ni ngicoka gutuika ni wathira riu ni ngioroka hindi ino rokire no roka wina kamwaki kaingaingi gukira uria hari last year ridikana kuheana go mbeca cia basari kaundu go gakigwetwo ni goka ringi so agikone hena gapate ni goka kagwetwo gathira last year ni kagwetwo rita riri ringi kahana kagathira wishu ati ni guthira gathira vioi na ti kuhaibaneti tole kakionekete hena kaundu karoka kagathira mutobero yengiuga no mwe ni ati kugia na kiroto ti mahitia na njuge ona uguo agweta last year kari o kuitura riu ndagweta na nikagwete agirwo uguo no gatia kurirwo kina mayo ma ukorwo ati ni undu wa kurwo ati ni undu andu mamukiria ati kana manyita mbaru ona riu reke njuge tondu nduro muno ukoragwo ukipikina njira nene ni andu mamukagiria no kona ni wererwo na wanyitwo mbaru ni andu waringwo murimo ucio waringwo murimo uria ungi ukona andu acio ndu ni mawitikira kunyita mbaru no horo ucio ndumaga hau na njuge ati ti horo ni hari ni ungi hahura tumira ngera ndo manjuge ndu hahura ri ni tondu ona riria turari na mundu witagwo Uhuru wa Kenyatta tamu yake ya mbere twari na candidate wa Murang'a uria witagwo Peter Kenneth ena kiama giake no ndagiririe Uhuru one manage kirima toru kirima nikitua cira na igatua kuria kirorete in short ndugikiaga numbers cituikaga cia there no ni ukorate andu makoro matua cira na makamiki direction ni marathi ona no ri ndigwiciria ati ona ru tugikinya handu tondu ndungihingara taru mundu muhingiro mwira atiriri ni twagiria urugame tondu mundu ucio rucio no uge ndatua mikwa ndira mbia ciakwa ngo John kiama giakwa na gutire thina no ni ati ucio ti undu ngihahura ni tondu ta kiama ta kindu kirima ni njui gitingio ikinya ya kwigania at the end of the day no maritua cira kuria meguthi tareke nguri mwashimo ujokerie wega kiuria giki inyue mwita atongoria a Mount Kenya aria mwithiine wa UDA
Are you really comfortable? Ndigiuga tuli comfortable. Okay, for now tuli comfortable tondu utiri na haro. No kia ne moiga neire wega biu hau mukaigua. No, I have no problem tondu kire ko na thina no kiama leadership ya party itself. Kire gitogorogio ni Marara. Tondu kiu kiama tutiri twagia control. Tondu juga Marara arokire rakora kiama githagatha gikarikia githurano na gigacinda. Na aho gake wa meri agacoka riu agatuka mundu wa gwitawara gwikaga maundu ta gutari andu aki makoretwo maremire kiama kiu. Otherwise kiama hu no honyona kina problem na kio nyenda kiama giki githie githurano nigetha githurano tuone kana tukukiun tondu uria kihando muthi kiama kiu kina andu metagwo interim. Nikio rakoria ni muiganeire biu hau tukaiganira April aiko ndugire atiriri koguo mutiganeire for now ko mekire decision ya kiama thutha wa kiama kiu gike ithurano muone ura mubangirwo kana kiama ni kianyu kana ti kianyu koguo thaa icio no uge muikarite mutiganeire biu hena kawaga guke thini wa thirikari tutiri na thina no kiama ine kwina problem actually ndorie kiama ine kiama kwina thina. Yes. Okay. Ithurano gwiciana cia ako itigo itiririo tondu irio ngi ni mwateriirie na ngai gwithurano ine ici mugithie April na troiga ko mutigo teririe ciatira no wega no ndirakwenda ni ndogire ciatira ri ni no ndigweterera ringi ni mbeca mundu acokerio ciake tondu rugituka ati kiama na kio iro bia ciaku ikara nacio icoke manager mbeca ciaku hapana tondu akorwo ni kwina ithurano ni ciekwo okay na ngoro gutire itikaro nacio no ndugitwira ati no ndute na mucamanio wa gutwe gitumi egutiria ithurano ndaigwite giatiritio tondu ni kuria macinani kiama ni giatete ngumu muno mukionanga mutikwamba guthi kwira wananchi uhoro wa ithurano cia kiama tondu riera ritiari riega ndikwari uhoro wa ndu gitagwo kiama gukorwo gitete ngumu ona hanini tondu ithurano ici itirenda baratha cia raia we urenda giti ni guthie ugucokereria andu aku tondu no urenda giti kuma grassroots koguo nduguthi gwetherwo giti kiu ni mundu aya tuke ithurano ici akoni gwikika kaundu kamwe kana hete thina ni gukorwo ati ni kwendekithitio party leader deputy party leader giti giki gia kiahuranio nigetha gutigakona deputy party leader umwe ngaigua kaundu gaka kimuraraka mutu wa mbere ni ati katiba ya kiama ni yendekithitio uguo na ti hindi iramendirwo irekira cross kau cross yakoragwo thini wa kiama no ndiri yahuthirwo tondu interim no ikuo ri ndihuthirite deputy macio ina deputy na deputy koguo twakiwa ati so katiba iciro iroiga deputy ni ina deputy atatu heno first second and third koguo ni atatu na acio ri matigikoragwo ho in this interim one twakiwa atiriri tondu ungicuthiria structure ya thirikari yo nyene ri ndina ma deputy meri kana matatu structure ya thirikari yo nyene kiama na thirikari ni tofauti takiwa atiriri patrida tondu onake ni muihuru wiki ri tweciria no wega oguo ena deputy mwe wa kiama ri wa thirikari ri deputy president no wega ona kiama-ini tugikorwo deputy president onake atari so diluted tondu kumwikira ma deputy matatu no kumunyagia biu tondu power sisi power iria sisi cia deputy ciagayano cia cunjo ciagia na ndoto no atwira ti hindi kaundu gaka goka ni kaundu gatuire koguo kaundu kiama ri kiama ni kura ona ndia githomete ndiathomete constitution yo crucio dia meonete no ndacoka kiama thini wa constitution gikora it's already in the constitution so no kiugo gya kone umwe andu taru ni kuna structure ya githurano giki ri ni amendment twagire tugika imwe thini wa NDC haria Bomas of Kenya koguo onaga cross gaka korwo andu ni mamenyete keho nika andu ni mage propose amendment teo hinde ya NDC na riu ona riu gutiri na thina mbere ya githurano kia mweri wena ri tukiviru aka cross ni gaturara kari no twetie mucamani wa NDC nigetha ka discusswo nigetha tutikanagia na ngahiha gipuru githurano giki muneciria ni ga kumuhura niki angikorwo gekirirwo nginya gutoikaine
no gakorwo deputy president begekirwo mbere ithurano agikone watho wariho way before nikikira tuma mwicirie thaa icio ati watho ucio wathondeketwo na gutari kwamenyekana wa kumuhura mbere nene atiriri ni kurai na structure ira tutwarire githurano-ini na structure yo ni irari na chairman wa kiama na ihinda riu tukiuga patirida akiri umwe no itisio itirakoretwo ikihuthika na ikorwo irakire silent to igikire silent forever aikorwo kinya riu twikwo tuitari mune silent iri to igikunekwo kare mwaka ituke riu ni ndigwa gwakia andu mwaki sikikaga gukunekwo mugeka atia tutiakona thina kiria tugeka ri no compete tugithike haro tutigana twike ati yakiga no ciathi mukiro mwe cio akorwo no muhakana na mandatori nigathi na mbere andu maikara thĩ mathi consensus na mbere ya githurano ta kiu gukinya ri ni gukoragwo na proposed amendment ya ithurano icio cigikinya na kio ndakwira tukamba kugeria mbinu iyo ya ku propose amendment icio before that particular day ya ithurano andu mangigia na consensus tugwithanie ciehere tutiagire gukorwo silent to oya cia ko silent muthenya mo no ikabata ningi kuri andu meko magicibatara marana kora ndi mokeite iriku icio to no itejarie ni ndi gutora hara rugongo kugo tite ati thuku muno no ndarora gora atiriri ni ndiraro hakwa mwena na hi mundu ungicudiririo gwa kona ati giti kiu thini wa kiama no mugikorwo hihi gitiga gutuka so strong no muretie ga secretary general gitikesa gidendo ni jui uri orali ko tene no ede gitikiu Veronica koguo agiona numbers no supporto koguo to mugithithurano muratanya iteiriko deputy party leader bere na no to ede go bere hado ha chairperson ugera contest gitikesa KSG to KSG ne kio kiama tutigana na gitikiu gya baride gitikia chairperson tucoke to defend gitikia deputy party leader tondu kiu ndigwiciria no ikona contest ikorwo kia party leader itigwo na contest ona kia deputy party leader ndigwiciria icio ingire ciina hau kia dada wake icio iria two other deputies I think icio ndio ingiko ci competitive na igikorwo no mwaka ikorwo hori no tukiuga na ithu tukio kimwe kiu kia deputy party leader icio igire tukiharia kimwe kwa mahitia githe tuthiathie thani ni gutahira naguo ini na ngikorwo turakiuga ciana irutaga wira ri ona iti turakienda nyingi kiama-ini yes ne horo harega gure ri hane ne dudae tondu aikorwo kaga uru ri kabatu na kagu kaihita yes actually guko kaguria turena tondu handu ha gwikara kiama-ini na mweho-ini turena senator Wanyeri aroiga yari mahitia guthie thiini wa muungano wa Kenya Kwanza mutari na kiama kianyu ndigiwa hari mahitia tondu riria twakoretwo tukitonya UDA tuonaga twi andu metagwo equals na equals ni ati kiama ni kianyu kinya andu ronire kiama ni giatigire gutuika gitu riu ni giatwikire kiama nara riu ndirakiona tondu twahitaga tugiciria ni ithuĩ turehitira no riu twahitire tukineana koguo he kaundu mohengecirwo kana ni turehengeca kakai tondu tungikorwo tuguthii uguo kuhana umuthi ri then we are powerless in the party. Haya sawa tukinyie ndeto yo hau ndenda turikie na uhoro wa bunge tondu bunge ni muracokereria cikaro muthenya wa rucio na nituguka hau no muno makiria uririkane guthaka muthako uyu witagwo wa vote mkia na nigetha uthake muthako uyu hinya *675 hash wa hinya hau tondu hera mithako meigi ugathii ugacagura muthako uyu wa vote mkia wa ucagura ugacoka oho ugacagura kiondo kiria ukwenda kurika hena kiondo gia ciringi 25 igana rimwe nginyagia 1000 na uririkane ndama yaku yaingira ya muthia hau we ugagikorwo wi muhotani thaa icio ni thaa ithatu igatigaria ndagika 11 mathaa ukimenyithio ni bengi ya I&M Bank. I&M Bank ni marakomenyithia ati wona wekinyia ruhonge rumwe rwa kuria gikomba tatusetikana na Ivasha uhingure account ucoke umikire mbeca iria account yaku kiumbe kana ya biashara ni uraheo multi currency prepaid card o uguo free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. Naya ole hinya *675 hash nigetha uthake muthako wa vuta mkiega turikie na ndeto na ya bunge ni muracokereria cikaro thutha na ngane muhuruka muno ndithemba Mhesh
ndiũĩ anga magĩrĩirwo gũcoka gabera bere nĩ standing order ihana thigũkũ anga nĩ abate standing order nĩ cio tũgeretie gwĩkwo anga nĩ bate gũkana gĩcenjio kuma nĩ thema kinya wĩra witũ ndaku gatonyĩtie kĩhanana anga nĩ taguo ona amenya na ũthiaga ribu yaku umenye mũmbunge na kĩrĩngĩ ekithiageo ĩyo vacation kaũndũ kamwe mũrenda gũthiĩ kwarĩrĩria nĩ kaũndũ kegiĩ riboti ya Nandiko ĩno ya kamĩtĩ ĩno ya rĩho ya mĩario ya mũng'ethanĩro na thirikari riboti ĩyo wetwo nĩ njũĩ nĩ ũkĩmĩiguĩte nĩ ũthomete ri we watua gũ-contribute I mean watua kũmĩarĩrĩria ĩna ũguni harĩ ithuĩ especially andũ a gĩcigo gĩkĩ reke njuge ũndũ ũrĩa ngiuga wĩna ũguni nĩ atĩ angĩkorwo riboti ĩyo nĩ gũ-consider tondũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa gĩaikarirwo nĩ kwarĩtwarirwo proposal nĩ mũmbunge wa Thika wĩtagwo Alice ĩrĩa yarĩ ya kwarĩrĩria one man one shilling na ndĩaheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo ndĩaheirwo ũtheri mũiganu wa gũtuĩka atĩ nĩ atuĩka accommodated ti tohoro ũcio waiyũkirio ti tohoro ũcio waiyũkirio na njĩra njega na nĩ twĩharĩirie atĩ yakinya floor no nginya tũke amendment ĩyo thĩinĩ wa floor wa nyamũ ĩyo nĩgetha tũ insert nyamũ ĩyo thĩinĩ wa floor tondũ ndĩgĩkorwo gũka ĩkinye floor ĩthiĩ yumagara ithuĩ tũmĩre atĩ progress ĩhĩtũke thiĩte nĩgetha akorwo nĩ kũrema rĩ arĩa tũkũhota kũbinga nyamũ ĩyo tũmĩbinge tondũ kĩguni gĩa nyamũ ĩyo hatirĩ kĩngĩ tondũ kĩrĩa mũndũ kĩrĩa mangiuga nĩ agunĩka no nyamũ ĩyo ĩtagwo one man one vote angĩkorwo nĩ gũtuĩka inserted thĩinĩ wa koguo nyamũ ĩyo ĩtakorwo hau we ndũkaiyũkia riboti ĩyo no mũtũ wa mbere nĩ atĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩkanguna nakĩo tondũ ona kũnjĩra atĩ twa create office ĩtagwo ya official leader of the opposition nĩ riboti rũcio rwa mũthenya ũngĩ no njega na ithuĩ tondũ tũtingĩkiuga ũtũũro wothe tũgũtũũra tũgĩathanaga harĩ bũrũri mũgima mũndũ ũngĩkorwo nĩ rusa thĩinĩ wa gĩthurano ena kĩndũ tagwo fallback ndirĩ na problem nayo na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ gũ-insert gĩtĩ gĩa prime minister thĩinĩ wa constitution no kĩega no ingiuga atĩ nĩkĩ tũngĩinũkia gĩtagwo plus tondũ itĩ no ikorwo ho no tũtirĩ kĩndũ tũrĩa gĩtagwo resources one man one vote ĩyo nĩ resource koguo ĩngĩtuĩka nĩ yatuĩka ho nĩ twatara mbeca nĩ ũrona hena ũhoteku ũhũthũ wa gũtindĩka tondũ mũnene wa bũrũri-rĩ twe PG nĩ ũgire na problem nayo koguo kĩrĩa kwĩna bata no amĩhe goodwill andũ nĩgetha metĩkĩre kũmĩiyũkia thĩinĩ wa floor gaũndũ gaka ga senators gũthiĩ mĩaka mũgwanja senate na mĩaka mũgwanja reke njuge niĩ ndingĩamba kũiyũkia ũhoro wa senate gũthiĩ mĩaka mũgwanja tondũ kalenda nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo uniform na ndĩreciria kalenda tũkoragwo nayo kuma presidency gũikũrũka kinya mũndũ ũtagwo MCA nĩ one uniformed na tũtigwĩciria atĩ rĩu noho tũgũkinya gwĩciria atĩ rĩu ningĩ tũgĩe na there was also a proposal at president onake atuĩke wa gũthiĩ mĩaka mũgwanja na mĩaka mũgwanja reke tũtigane nayo tũcoke harĩa tũmenyerete nĩgetha kĩratũ gĩa tũhinya na mĩaka ĩtano tũkarikia nawe tene tene no tũtigire kwa mĩaka mũgwanja tũtindĩke ĩtano tuongerere ngĩrĩ nĩ gũkorwo tũikarire mũno koguo mĩaka mũgwanja ndiramĩbatara na ti nĩ nyiki majority ũingĩ wa andũ kũu mbunge nĩguo marauga rĩu ũguo nĩguo na ũndũ ũrĩa ingiuga ũngĩ nĩ atĩ vakiumĩra tu nayo ithaa rĩrĩ ĩtagwo ya IBC vacuum ĩyo nĩ very suicidal koguo ucio na ti undu wagire gukorwo gieterera mathaa na ndirauga aikorwo ni kwagire na kunanira kwa njung'wa ya munene wa bururi na mundu tagwo Raila Odinga matigatutore minyonyo ya gututhiurukia ni macokio magomania majira haria macemanagia thutha wa hama marikani horo wigi selection panel eno tondu igoti ni ria rurire riga panel rikie wira wayo koguo tukicoka kunyika kugucio mundu no kunyunjire kuga ati tutiguthi na mbere to mago akorwo tukwona gutia watho nditutikire magoti matua cira na maheana direction ni tugatiga kuigwa igicukio ne thua ne ateti acio ndoiga tutikora kuona bururi we thiini wa vacuum te turi tondu tarutha ici tugukorwo twina constitution tuga itikinyire ikiro na tuticigitirite kinya tha ici tucoka tukorwo ati kwina iria cikiritie
population ile tũngĩenda ituĩke kũgĩa na delimination nĩgetha igũkĩe na nyamũ cia organization cia constituencies cia county cia mwĩcagwo boundary cia wards nĩgetha imwe nyihanyihe igaganio andũ nĩgetha at least population ĩgerie kũiganana na maũndũ macio mategwĩkĩka na ũyũ nĩ mwaka wa 12 na igotiba ndiugĩte fallback nĩ kĩĩ koguo tiga tucokire thiini wa kindu gitagwo Supreme Court tukoria interpretation ya kungikwo by March ni deadline tondu miaka 12 gathira hau koguo yathira ni kuonania video ni yahingwo na re makwa mahinyirikite muno na ithui tondu ithui nithu tungienda warie ona Nairobi no turi umuthi gatonye tugateithika twakaria organization atho igwe hana tondu uthirinde Nairobi no getera ati tugathurwo ni kabira andu bakakwaragia cara ruku tondu murugo ikara nako tukamienda no nginya tugatiana mundu wake ambao atwende hanini yetikire tu gutwenda tondu agatuthura tondu namba ne kona nyingi irakinya milioni na ikoina so wadi mwire ha ogo tukuhaniririe nake ri na kabai bas hau uguo ri ahorere yetikire tugiotho ni hanini hau upstream tuikoroka na ogo downstream gatonye ri tuthii kamba-ini no kuhia twahia ino ha no tungiteithĩrĩria tondu Kiambu na Nairobi ni imwe na uguo mangiteithia Nairobi tuike yao utiru ngi tungimioya tondu tweterera ati ni kunyitanira na combination icingi tugutura turi andu agukamagwo na mirio itu o mahinda tugutura rwimbo ruru twina ruo turathire na Sonko arakama na mirio una ngi aroka witagwo Sakaja na kerakama na mirio tugutura uguo na nigetha twerekere ndene giki ni ndu ni citu ndu amoka aukaburia tondu tura magituonia matauko na indo citu tugeka atia no mundu wa Kiambu atwendire okay tukinyie hau thengio mweshimwa na gutuhe mathaa macio na by the way Nairobi tono wa megweta kwina mateta maingi muno ma andu aria marutaga wira guku kanjo ne cokereire nginya mutugo uria ndaigua ni maratheca andu na tuhiu ndigwite hora gutheca na tuhiu no ndaigua mena brutality o taikiro ta icio ciariho koguo mukaundu kau no mweka mugikamurika tukurora muno ni tuguikia maitho matita ma gukinya ta mauga tonje na wene gukora ha tondu maroka moja kwa moja ganaga na ithuo guo nigetha na ithuo kiboko kiria tugiya tukoya thank you asante muthikiriria gitigwo thayo asante ino ni mitambo ya Kame